Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya nĩ mweri 7, mweri-inĩ wa 7, nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa sabasaba, mũthenya wa kerĩ, na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, Prison Heist, na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũrĩa karani karaingĩrĩte gagacoka gakoya pin cia kũiywo na password, agacoka akarĩha abithaa njera makĩria ma ciringi mirioni 41. Ũyũ nĩ mũndũ ũraingĩrire rũhonge-inĩ rwa njera, arahĩtũkia marĩhi ma payroll, andũ maracokire gũkora mena mbeca, mararigagwo mbeca cioima nakũ, no aya nĩ abithaa kũratuĩka nĩ marahetwo ĩretagwo transfer, koguo mareciragia nĩ mbeca maheo nĩgetha mebanganie maũndũ mao ma transfer, no ũyũ nĩ mũndũ ũraingĩrĩte agacoka akahĩtũkia marĩhi kana akarĩha abithaa ta 1000 ya rũhonge rwa njera, no gwacũthĩrĩrio gũkoneka macio nĩ maũndũ matararingana na ndarabatiĩ gũkorwo agĩka ũguo. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto ĩyo wega. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga ũhoro wa Sabasaba test. Gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene mũno gĩa kĩririkano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa Sabasaba. Kwahota gũkorwo kwĩna nditimũrano tondũ ikundi imwe nĩ iroiga atĩ no nginya ikorwo ikiumĩra barabara nĩgetha makorwo makĩririkana mũthĩ ũyũ wa 36 wa saba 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 saba. Ya mbere yarĩ mwaka-inĩ wa 1990. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Akenya moimĩrĩte barabara-inĩ kuga ũhoro wa wĩyathi wa democracy. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kĩama kĩmwe tu. Hĩndĩ ĩyo Akenya makiuga ciaigana nĩ ciaigana, makiuga no nginya tũgĩe na democracy, wĩyathi wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa. President wa kahinda kau, Daniel Arap Moi, ndendaga kũigua maũndũ ta macio, na nditimũrano nene yacokire kuonekana hĩndĩ ĩrĩa atongoria a hĩndĩ ĩyo moigĩte no megwĩka mũcemanio wa mbere wa Sabasaba wendaga gwĩkwo kũrĩa Kamũkũnji. Maũndũ macio mothe nĩmo marerwo atĩ nĩ megũkĩririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Borithi maroiga matiamũkĩrĩte riboti ya kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũgĩkorwo kwĩna kĩririkano kĩa maandamano. Maroiga matigũkorwo magĩtĩkĩria maandamano marĩa mangĩgĩkorwo mabangĩtwo gũkorwo magĩkĩka gũkũ Nyairobi. Kĩkĩo ndoiga gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩcokia nditimũrano ikoretwo ho cia rũrũngani na borithi. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrauga opposition rift deepens over 2027 flag bearer. Ngathĩti ĩno ĩrauga njatũkano cia mũng'ethanĩro nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, kũratuĩka kwĩna ngarari nene ciĩgiĩ no ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩrũkia bendera ya mũng'ethanĩro ya kũng'ethanĩra na President William Ruto. Oho kũratuĩka ona kwĩna ta ngarari, matirĩ maretĩkanĩria, matirĩ maraiguanĩra maũndũ ma mũthĩ kana ihinda rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũra no gagĩkorwo arĩ mũrirũkia wao wa bendera. Kwĩna thinĩkĩrĩrio nyingĩ mũno kũrĩ amwe ona arĩa me mũng'ethanĩro maroiga ihinda nĩ rĩrĩ nĩ twamũre nũ gũgĩkorwo agĩtũtongoria, nũ gũkorwo akĩrirũkia bendera itũ. Arĩa angĩ maroiga ihinda ti rĩrĩ, tũngĩgĩkorwo nĩ tũkwamũra mũndũ witũ wa kũrirũkia bendera itũ ihinda-inĩ rĩrĩ ahota gũkorwo agĩũkĩrĩrwo na gũthinĩkĩrĩrio nĩ thirikari, koguo tweterere. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ marehete thigithigi ya mũthemba thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Ngĩingĩra na ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard na itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno, mũrĩmi ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe, na ĩno nĩyo thiri ĩrĩa arĩmi arĩa maramenya maire wĩra ũyũ. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard, ndeto rĩu nĩ ciũmbũkĩte cia ũrĩa karani gakora karahũthĩrĩte pin na passport cia kũiya na gũcoka kũhĩtũkia marĩhi ma njoherera kũrĩ abithaa ta 1000 a rũhonge rwa njera. Haha tũraria ũhoro wa ciringi mirioni 41. Ici no mbeca kũratuĩka no korwo nĩcio cikĩũrĩte. Abithaa ikĩro ciothe kuma commanders arĩa anene mũno nginya abithaa ikĩro ciothe nginya ikĩro cia thĩ maracokire gũkora mbeca akaunti-inĩ ciao cia bengi, na thutha wa ũthuthuria kũracoka kũmenyeka wĩra ũyũ ũrarutĩtwo nĩ mũndũ wa thĩinĩ. Kũreciragĩrio no ũkorwo ũrutĩtwo nĩ mũndũ wa na nja, no maũndũ nĩ maracokire kumbũka atĩ ũyũ nĩ wĩra ũrarutĩtwo nĩ mũndũ o thĩinĩ rũhonge rũrũ rwa njera. Tareke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũyũ nĩ ũhoro ũratambũrũkio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu DCI nĩ mambĩkĩte ũthuthuria mũnene wa ũici wĩkĩkĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera, kũrĩa accountant mũkora aingĩrire thĩinĩ wa system ya ũrĩhi wa mĩcara, aingĩrire thĩinĩ wa system ya payroll, na maya nĩ maũndũ mekĩkire kũrĩ Dithemba 19 mwaka wa 2025, na mũndũ ũyũ nĩ acokire kũhũthĩra pin na password cia kũiya na agĩcoka kũrĩha abithaa ta 1000 mbeca cia njoherera, othe makĩragwo kana othe marĩhirwo mbeca icio mũthenya oro ũmwe. Koguo marĩhi maya mothe nĩ maũndũ mekĩkire mũthenya oro ũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwanya na kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa mwanya. Abithaa ikĩro tofauti macokire gũkora mbeca bengi na makorire mbeca gatagatĩ ga ciringi 30,000, angĩ magĩkora nginyagia ciringi 140,000. Na haha mbeca iria ciothe kũratuĩka nĩ ciathire maũndũ-inĩ ta maya nĩ makĩria ma ciringi mirioni 41. Nginya abithaa nene a njera kũratuĩka nĩ mekorire mena mbeca iria maikĩirio akaunti-inĩ cia bengi. Na rũhonge rwa njera kũratuĩka nĩ rũrũgamĩrĩire njera 135 thĩinĩ wa icigo 8 iria ciĩtagwo provinces cia tene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na njera makoragwo na ũtungata thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Rũhonge rũrũ nĩ rwandĩkĩte wĩra abithaa matanyihĩire 29,900. Mũnene wa njera etagwo Commandant Patrick Arandu nĩ etĩkĩrĩte akoiga nĩ magĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte, no akoiga atĩ nĩ macokire kũhanyũka oro na ihenya, na mahanyũkĩte oro na ihenya nĩgetha makorwo makĩrũgamia ũhoro ta ũyũ makĩria kana ũici makĩria. Na aroiga payroll ndĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ abithaa a borithi, ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo na ĩgacoka kũrũmbũiyo nĩ abithaa a kĩraia a kawaida arĩa mangĩgĩkorwo nĩ ataramu a maũndũ ta maya. Oho nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũyũ ũrekĩte kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũmwe wa arĩa moirwo makinya ma ihera. Nĩ kũrĩ andũ marũgamirio wĩra na angĩ makĩhũrwo transfer nĩ ũndũ wa mĩthako makoretwo magĩthaka ta ĩno ya payroll, na atĩ mũndũ ũyũ ekĩte kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwĩrĩhĩria. Nĩ mũndũ woirwo makinya ma ihera na nĩ mũndũ waiguaga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũrarakĩte, kwoguo ekaga kĩũndũ kĩhana tarĩ gĩa kwĩrĩhĩria. Allowance ici kũratuĩka iciatũmĩte ciarĩ cia transfer allowance kũrĩ abithaa arĩa mahũrĩtwo transfer. Ũguo haha abithaa makegera marũa mao ma transfer nĩgetha magĩcoke gũthiĩ kũrĩa matũmĩtwo wĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria haha nĩho macokire kũgũthwo nĩ kĩmako kũigua atĩ ũyũ wothe wĩra wa gũtũmĩrwo mbeca, ũthiĩte ũkenete atĩ nĩ watũmĩrwo mbeca cia transfer, ũgacoka ũkaigua atĩ maũndũ maya mothe mekĩtwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Maũndũ maya ũgacoka kũigua marĩ o manage. Koguo abithaa aingĩ nĩ kũgũthwo magũthagwo nĩ kĩmako. Ona nĩ kũmenyekete atĩ kana nĩ gũkoretwo gũkĩmenyeka gwĩ kũndũ gũtarathiĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa abithaa nene, kana maũndũ maya mamenyekete matirathiĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa abithaa nene ta commanders gũkorwo matiahetwo transfer. Na aya nĩ andũ marũgamĩrĩire nĩ maũndũ ma bata rũhonge-inĩ rwa njera, no nao nĩ maikĩirio mbeca. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa kĩambĩrĩirie kũhithũria maũndũ maya nĩ maũndũ marĩ na igeca. Ũhoro ũyũ wothe nĩ ũthiĩte na mbere na kũhithũrania gĩko na ũbuthu ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene na ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa department ya payroll gũkũ kwa njera. Ĩno nĩ department ĩkoretwo na macira ma ngukumio o hamwe na gĩcanjama kĩrĩga gũkorwo ho gĩa ciringi 450,000,000. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa gũthambia, mũndũ wa kawaida wa gũthambia, mena andũ angĩ matuĩkĩte atĩ nĩ marĩhwo ciringi makĩria ma 450,000,000, matuĩkĩte atĩ nĩ marĩhwo mbeca cia kĩndũ mendetie, no kwarorwo mendetie o rĩera rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera. Aya nĩ andũ meragwo atĩ nĩ mendetie indo na makarĩhwo mbeca icio ciothe ndagweta, makĩria ma ciringi 450,000,000, no kwarorwo gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe mendeire rũhonge rwa njera. Rũhonge rwa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio, kamĩtĩ ya EACC, nĩ ĩrĩga gũkũrana ũici mũnene mũno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rũrũ rwa njera. Na abithaa kadhaa hĩndĩ ĩyo nĩ manyitĩtwo me hamwe na mũndũ wa gũthambia. Mũndũ ũyũ wa gũthambia etagwo Eric Kipkurui Mutai, ũrĩa wonekete arĩ na kambuni 7, na kambuni ici 7 gwacoka gũkoneka nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi 257,000,000 nĩ ũndũ wa kũrĩhwo onao wĩra matarutĩte. Kamĩtĩ ya EACC hĩndĩ ĩyo nĩ yonete atĩ voucher cia marĩhi ciothe iria ciahũthĩkĩte ciarĩ fake, na gũtiarĩ nginya LPOs, gũtiarĩ certificate ta certificate ya bata ya inspection. Maũndũ maya mothe makĩonekana marĩ maũndũ ma maheni. Koguo rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo na icanjama ta ici cia ũici. Cira ũyũ ndagweta wa LPOs fake na marĩhi maya marĩhĩtwo kũrĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Kipkurui, ũyũ warĩhĩtwo atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na kambuni 7 iria ciamũkĩrĩte mbeca gũtarĩ kĩndũ ciendetie. Cira ũyũ ndũrĩ wathira, no rĩu ningĩ o kĩũndũ gĩkĩ ningĩ gĩgagĩcokera, no ũyũ ti ta kũiya araiyĩte, no kũiya no ti ta kũiya, tondũ aingĩrire thĩinĩ wa system ya payroll, agĩcoka kũrĩha abithaa othe, kiuga andũ othe marĩe kĩndũ, kiuga mũndũ arũme kanyamũ. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kwĩna wagagu mũnene nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩbangĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo mũthĩ wa Sabasaba. Wanaharakati maroiga atĩ nĩ mabangĩte gũtabania mĩrũrũngano, na maroiga atĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩgũgĩkorwo ĩ ya thayũ, na makoiga merenda gũkorwo makĩrũrũngana nginya gũthiĩ kũrĩa mbunge. Ikundi cia ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na ikundi cia mumo, ikundi cia yuthi, mũthenya wa ira nĩ mararutĩte notithi, makoiga nĩ marenda gũtabania mĩrũrũngano yao, makoiga nĩ ya thayũ na maroiga mena wasiwasi tondũ maũndũ nĩ makoretwo makĩoneka mategũthiĩ wega ta maũndũ makoretwo makĩhĩrĩria ma ũnyitani wa mĩgwate. Makoiga borithi mabatiĩ gũkorwo magĩtigithia maũndũ maya na makorwo makĩmahe ũgitĩri tondũ o matirenda gwĩka maũndũ ma bunjo kana maũndũ ma ngũĩ. Nĩ maroiga atĩ marenda nginya gũthiĩ kũrĩa bunge nĩgetha maneane petition ya kuga waganu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa ũnyitani wa mĩgwate ũtigithio. Maroiga bũrũri ũyũ andũ matingĩkorwo magĩikara mena guoya me bũrũri-inĩ wao, na marenda gũthiĩ nginya kũrĩa bunge nigetha maneane petition moige thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya matacũkia ma gũtigithia maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Andũ amwe kũratuĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ moneka maũndũ maya ma ũndũ kũnyitwo mĩgwate nĩ marahanĩte kamathirĩrĩkĩra, no maũndũ maya nĩ macokete na magacoka na thinga mwerũ. Na oho aya marabanga mĩrũrũngano nĩ maroiga atĩ nĩ mamenyete atĩ mũrũrũngano wao wa thayũ nĩ ũbangĩirwo gũkorwo ũkĩingĩrĩrio macangiri goons, na atĩ nĩ mabangĩtwo gũkorwo makĩingĩrĩra nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka maũndũ ma bunjo. Na mũndũ ũretwo Mũlinge Mũteti nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ, aroiga borithi nĩ makoretwo makĩhe macangiri mathomo na makamahe wĩra wa kũruta bunjo na gũtharĩkĩra arũrũngani arĩa mangĩkorwo o matirĩ na bunjo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke magithio kĩene na nĩgetha borithi makorwo makĩingĩrĩra ho mone harĩa mekũrutia andũ arĩa megũgĩkorwo me mĩrũrũngano-inĩ. Andũ aya nĩ marutĩte mĩkana na makoiga atĩ ũhũthĩri ũyũ wa macangiri nĩ ũroretie bũrũri handũ horu mũno tondũ maũndũ maya ma ũhũthĩri wa macangiri marathiĩ na mbere na gũthũka o gũkĩire. Ũyũ mũteti nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate Juni 25 hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩririkano kĩa mwaka wa kerĩ wa Gen Zs. Rĩu owe nĩ arutĩte mũkana akoiga atĩ kwĩna mũbango atĩ makĩria ma andũ mahota gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate mũthenya wa ũmũthĩ. Aroiga ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũbangĩtwo ũrĩa andũ angĩ megũgĩkorwo makĩnyitwo mĩgwate. No nake mũndũ ũretwo Julius Kamau nĩ aroiga matigwĩtigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma na mĩkana ya kũnyitwo kwa mĩgwate, na akoiga mũno ona nĩ marenda gũkorwo makĩrũrũngana nginyagia hĩndĩ ĩrĩa borithi marĩtigithia waganu wa ũnyitani wa mĩgwate. Na Kamau akoiga maũndũ maya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩmatabania, makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari. Angĩ nĩ maroiga nĩ megũthiĩ maandamano mena smart chips ciĩna GPS atĩ nĩgetha mũndũ anyitwo mĩgwate amenyekane wega kũrĩa arorio. No moigĩte atĩ nĩ megũcabithia mbica cia abithaa arĩa manyitire andũ mĩgwate. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkire June 25. Maroiga mena mbica menacio cia abithaa a borithi arĩa manyitĩte na makahitha andũ arĩa manyitire andũ mĩgwate. Kũrĩ ũguo maroiga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩcabithia mbica icio nĩgetha abithaa taya mamenyekane ihinda-inĩ o rĩu. Rĩu nĩ kumbũkĩte ũrĩa njangiri ciatharĩkĩire ateti a mwaho wa Linda Mwananchi mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Aya nĩ andũ matharĩkĩirwo me kũndũ gwĩtagwo Keumbu Market kũrĩa mwena wa Kisii County. Linda Mwananchi gũkũ nĩkuo marĩ mũthenya wa gatano mathiĩte gwĩka mũcemanio, no nĩ macokire gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri na njĩra nene mũno na nĩ gwacokire kũgĩa na mbara nditũ. Keumbu nĩ ĩmwe ya thoko iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ kana thoko nene mũno kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya thũgũrĩ ya kawaida, no mũthenya ũyũ kwahanĩte tarĩ kĩharo kĩa mbara. Mũthabara wa Linda Mwananchi watharĩkĩirwo nĩ nyanake ciethaĩte wega na matharaita ma mĩthemba yothe, nĩ cionekete na mahiga ikonekana thimbo na nyori na mabanga. Maũndũ maya nĩ monekana nĩ mabangĩtwo wega tondũ ici nĩ nyanake ciĩharĩrĩirie ũrĩa igũgĩkorwo igĩtharĩkĩra mũthabara ũyũ wa Linda Mwananchi, na noguo gwacokire gwĩkĩka. Matharĩkĩirwo moimĩte kana mahĩtũkĩire gũkũ Keumbu hĩndĩ ĩrĩa marorete kũndũ gwĩtagwo Keroka. Ũthuthuria rĩu nĩ wonanĩtie andũ arĩa marekwĩrwo atĩ nĩo mabangĩte tharĩko ĩno, na ũmwe wa arĩa maracoka gũtuĩka nĩo mabangĩte tharĩko ĩno nĩ MP wa Nyaribari Chache wĩtagwo Zahia Jada. Ũyũ Jada nĩ eragwo nĩ abatiĩ kana nĩ eragwo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri gwa borithi, ona erĩtwo ndũmĩrĩri ĩno ekwandĩkithia mũthenya wa iyo, no kũratuĩka ona ndarĩ arathiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa gwa borithi, koguo ndarĩ arorio kĩũria nĩ mũndũ. Jada nĩ oĩkaine wega nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Hĩndĩ ya mbara ici ciothe mũndũ wĩtagwo Vincent Osiemo, no etagwo Mapinduzi, nĩ acokire kũgwa ngari-inĩ yateng'erete na agĩcoka gũkua. Mapinduzi arĩ ngari-inĩ akĩgũthwo mũtwe na ihiga, akĩgwa kuma ngari na nĩ acokire gũkua. Agũthirwo ihiga rĩa mũtwe akĩgwa na kuma hau nĩ acokire gũkua. Mapinduzi ararĩ o mũndũ mwĩthĩ wa mĩaka 36, ararĩ na ciana ithatũ. Bamĩrĩ yake ĩna kĩeha ona matirĩ marahota kũmũhurũkia, ona nĩ maroria mũndũ witũ oragĩrwo kĩ, gũtirĩ mahĩtia arekĩte, gũtirĩ mũndũ arathoretie, marahithũkĩirwo oro rĩmwe nĩ njangiri magĩthiĩ mũcemanio, na maracoka kũhũrwo na mũndũ ũyũ nĩho acokire gũkwĩra. Rĩu nĩ agĩtiga ciana ciake ithatũ itarĩ na ithe. Mũrũ wa nyina akoria mwana witũ oragĩrwo kĩ, akua o siasa no mũno. Kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ nĩ atĩ nĩ borithi nĩ monekaga wega mũno manyitanĩire, kana borithi nĩ monekaga me mwena wa macangiri. Borithi marũngie oro hau kando marekererie njangiri ciegangare. Borithi no kwĩrorera meroragĩra ona hĩndĩ ĩrĩa arĩa mathiaga mũcemanio matharĩkagĩrwo nĩ macangiri. Ona kũmwe borithi nĩ monekaga wega nĩ moimagaragia njangiri nĩgetha igacoke gũtabania maũndũ maya ma tharĩko kũrĩ andũ. Borithi makoneka nĩ njangiri moimagaragia nĩgetha igeke maũndũ maya mothe ma gũtharĩkĩra andũ. No borithi o acio rĩu nĩ maroiga atĩ andũ 7 nĩ marĩkĩtie kũnyitwo, no ũrĩa ũratuĩka nĩwe mũbangi mũnene wa tharĩko ici, ũyũ ndagweta wĩtagwo Zahia Jada, we ndanyitĩtwo ona ndũmĩrĩri ndĩrĩa arathiĩ kwandĩkithia kũrĩa gwa borithi. Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩ arahithũrĩtie akoiga borithi a kũrĩa mwena wa Kisii nĩ marahetwo order na makaheo mĩkana, makerwo mateithĩrĩrie magoons, mateithĩrĩrie na magitĩre majangiri marĩa megũthiĩ gũtharĩkĩra timu ĩno ya Linda Mwananchi. MP wa Bomachoge wĩtagwo Obadia Barongo onake arauga gaka nĩ kaũndũ konekaga nĩ gabangĩtwo wega, nĩ kaũndũ gaikarĩirwo thĩ. Imwe cia njangiri iria ciahetwo wĩra ũyũ rĩu ona nĩ irahota kwaria na ĩkoiga o matiarĩ na ũndũ ũngĩ moimĩrĩte gwĩka maũndũ maya, tondũ nĩ ngima methaga, atĩ nĩ ngima mahĩtaga, atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhagwo marĩ wĩra, na atĩ matiambĩte kũrĩhwo tondũ maũndũ nĩ mahiũhĩte, no makoiga nĩ moĩ nĩ mekũrĩhwo. Koguo aya nĩ andũ makoragwo makĩheo mawĩra maya, maroiga o matiarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ wĩra marutaga, koguo matharĩkagĩra andũ me wĩra wa kũheo. Ũyũ Jada ũyũ ũrerwo nĩwe wabangĩte tharĩko ici ciothe, no ngathĩti ĩno ĩkamũtarĩria. Mĩaka mĩhĩtũku, ũyũ MP wĩtagwo Jada nĩ angĩerirwo nĩ attention seeker wa kawaida, attention seeker oro ũguo, ndarĩ ũndũ ahanaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa etwarithagĩria kũrĩ ateti nĩgetha mahũrwo mbica nao, na gaka nĩko kaũndũ karĩa ageragia kwĩyaka nako. Nĩ agĩcokire kuoyana na ahiki arĩa metagwo ahiki a mĩinainio na meyonania, kana arĩa metagwo socialites, na gũgĩtuĩka nĩ ahiki a socialite ũtũire wĩinainagia nyama irabu-inĩ, na gaka no kaũndũ kangĩ gacokire kũmũikia mbere, tondũ nĩ atũraga aragĩrĩrio nenda-inĩ, koguo arĩ o mũndũ wa kawaida. No ihinda oro rĩrĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetithanagio na wendia wa thahabu fake. Maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa kwenderio thahabu gũtarĩ, na rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetithanagio na maũndũ maya mothe ma thahabu fake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩathũkĩte mũno na gĩakĩrĩ kĩmako atĩ mũndũ wathũkĩtie rĩtwa na maũndũ maya mothe ma wendia wa thahabu fake atĩ nĩ agĩcokire gũthurwo. No nĩ agĩthurirwo mwaka-inĩ wa 2022 agĩtuĩka MP wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyaribari Chache, thutha wa kũrũgama maita maigana ũna akĩgũaga. Nĩ arũgamĩte maita merĩ mbere ĩyo no nĩ agwĩte, no mwaka wa 2022 nĩ acokire gũgĩkorwo nĩ athurwo. Kĩmako kĩrĩa kĩarĩ haha nĩ atĩ agĩthurwo nĩ ahotete ateti moĩkaine, na wa kerĩ ũyũ mũndũ ti mũgĩthii ona nĩ ta mũhĩndĩ, koguo ti mũgĩthii nĩ mũhĩndĩ, na nokĩo andũ monaga ndangĩthurwo, nĩgetha tondũ andũ makĩonekaga hihi ndarĩ ũmwe wa andũ a kuma kũrĩa mwena wa Gĩcii, no nĩ agĩcokire gũthurwo ona atarĩ mũgĩthii, no nĩgetha onie andũ a Kisii atĩ nĩ ũmwe wao, nĩ acokete kwĩhe rĩtwa akeĩta Nyandieka, akeigĩrĩra rĩtwa rĩa gũtũma andũ a kũrĩa Gĩthii mone atĩ ti ta mũhĩndĩ, nĩ ta ũmwe wao. We nĩ tuge nĩ mũndũ wa mĩcoro, tondũ mũndũ warĩ gĩcoro-inĩ kĩa icanjama kĩa thahabu fake, ũrĩa acokire gwĩbanga nginya gũtuĩka MP na kũhota andũ matũire me siasa-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũcoro na nĩ mũndũ tũngĩkiuga nĩ akĩgeretie, no ningĩ ndũgethe mũno kĩrĩa kĩamũheithirie gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ngathĩti-inĩ ũroiga ũyũ nĩ mũndũ wĩ mbeca nyingĩ mũno, mbeca ciake itihanaga kairathira. Ona thaa ici nĩ kũratuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii gũtirĩ mũteti wĩna mbeca nyingĩ kũmũkĩra. Maita maingĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Jada nĩ onekaga akĩnyaganĩria mũingĩ mbeca, abangĩte andũ raini kuma andũ a boda boda, atumia a wendia wa thoko, akamabanga raini, akamahe mbeca, na akamahe mbeca arĩa othe mokĩte mũcemanio wake. Mũndũ ũretwo Peter, no ndarenda kũgwetwo rĩtwa rĩngĩ, oimĩte kũndũ gũkũ gwĩtwo Keumbu kũrĩa mwena wa Gĩthii, nĩ aroiga atĩ rĩmwe Jada nĩ amaraga raini akamahe o mũndũ ciringi ngiri ngiri, na akamahe othe ngiri ngiri arĩa othe mokĩte mũcemanio wake, gũtekũmakania andũ arĩa mokĩte nĩ aigana. Andũ magakĩmwenda mũno na andũ magagĩcoka kuga nĩ mũtana. Andũ nĩ magĩkoragwo makĩina ngumo yake nĩ ũndũ wa mbeca ici aheanaga, no ang'ethanĩri ake nao nĩ makoretwo makĩmũkĩrĩra, makoiga nĩ arehire kĩũndũire kĩrĩa gĩtagwo kĩa handouts, andũ gũtuĩka njara rũhĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Jada hĩndĩ ya kambĩini kũratuĩka aingagĩra icagi-inĩ agaita mbeca ta itarĩ kĩene, aitaga mbeca kũratuĩka ahũthagĩra mbeca maita ta 20 ma makĩria ma mũndũ ũrĩa maracindana nake. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie kũhũthĩra mbeca hĩndĩ ya kambĩini, atĩ aingĩrĩte akahurunja mbeca icagi-inĩ, aingĩraga mĩciĩ agĩũkaga na mbeca cia kũnengera andũ. Orio we nĩ oigaga atĩ nĩ gatoken akoragwo akĩneana kũrĩ andũ arĩa mamwendete, na akoiga nĩguo atũire atĩ ũũ nĩguo nĩguo ũndũire wake na ndakoragwo agĩita mbeca nĩ ũndũ wa siasa, atĩ ũndũire wake no wa kwenda gũteithia na kũheana mbeca. Mwaka wa 2019 Jada nĩ athuthuragio nĩ borithi. Hĩndĩ ĩno nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ arĩ gĩcanjama-inĩ gĩa thahabu fake kĩrĩa mamirioni ma gĩkĩ kĩarĩ kĩa mamirioni ma dora, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagucĩtie kambuni ya nguma kũrĩa Dubai, kambuni ĩtagwo Zlivia. Mũndũ ũyũ woigaga atĩ nĩ aiyĩtwo nĩ Jada nĩ mũruna wa nyũmba ya ũthamaki wa UAE kũrĩa Dubai. Ũyũ nĩ mũndũ wĩingĩranĩte na nyũmba ya ũthamaki wa Dubai, na aya nĩ arabu arĩa me mbeca itathiraga. Mũndũ ũyũ etagwo Alizadi na nĩ oigaga ũrĩa aiyĩtwo mbeca erĩtwo atĩ tani 4.6 cia thahabu nĩ igũgĩkorwo ikĩrutwo bũrũri-inĩ wa Kenya iroretio kũrĩa Dubai. Jada atuĩkaga andĩkithĩtie agreement ya consultancy, na nĩ oigĩte wega atĩ ũrĩa egũgĩkorwo agĩteithĩrĩria maũndũ maya ma thahabu, atĩ thahabu yothe yaingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwe ũgũtigĩrĩra thahabu ĩno nĩ yarutwo kũrĩa Kenya ĩtwarwo nginya kũrĩa Dubai, na atĩ nĩ anengeretwo dora mirioni 14.3, icio nĩ ta ciringi birioni 1.8 nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũyũ wothe. Jada we nĩ oigaga ndarĩ na mahĩtia arĩ namo, atĩ we maũndũ-inĩ maya mothe arĩ consultant na thahabu ndĩangĩgĩkinyire kana ndĩagĩkinyire bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũndũ ũyũ nĩ wagucĩtie nginya Moses Wetangula, nginya gũkarutwo mũgambo wa Wetangula akĩra arabu aya a ũthamaki wa Dubai. Kaũndũ gaka nĩ gũkaririkana harĩ na video cia mĩgambo cioimaga Wetangula gũgacoka gũtuĩka atĩ nĩ mũgambo wake, na nĩ aiguĩkaga akĩra arabu aya a nyũmba ya ũthamaki wa Dubai atĩ matikamake, thahabu yao no ĩgũgĩkorwo ĩgĩũka. Wetangula thutha-inĩ nĩ acokire kuga mũgambo ũcio ti wake, na agĩcoka akiuga maũndũ-inĩ maya mothe ma thahabu we ndarĩ waho. Ũhoro ũcio ũkĩhana kaworĩra oro ũguo. Mwaka wa 2023 o ũyũ Jada nĩ acokire kũgwetwo rĩngĩ na gũgĩtuĩka hihi na hĩndĩ ĩno mũndũ nake ũrĩa waigithio mbu nĩ Mũtunisia. Mũtunisia oigithĩtio mbu o nake kũratuĩka oigaga mbu nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ kana nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ aiyĩtwo maũndũ-inĩ o maya ma thũgũrĩ ĩno ya thahabu. Riboti ĩyo nĩ oigĩte atĩ mũgithania wa mbu o rĩngĩ nĩ Jada, nowe nĩ acokire kũrega ndeto ici ciothe. Ngathĩti ĩrĩa ĩramũtarĩria ũyũ ũrĩa akoretwo maũndũ-inĩ maũndũ ma ngucanio, na rĩu nĩ arerwo nĩ ũrabangĩte tharĩko ici ciothe irekĩkĩte kũrĩa mwena wa Kĩthii, akĩrĩ MP wa tamu ya mbere, no mũno makĩria nĩ mũruna wa hakuhĩ wa President William Ruto, na ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri gwa borithi ona agĩkuranagio na maũndũ maya mothe ma ngũĩ. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngakũririkania. Na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Ngoya mweke ũyũ thĩinĩ wa channel ĩno ya Kũrana ngorwo ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana twĩkaga ũũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, koguo nĩ wega ũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ndũgagĩthiĩ ũrĩ mĩtambo, ndĩgũkorwo haha thĩinĩ wa mũthia wa video ĩno nĩgetha ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa USA gũka nĩ mĩthako ya World Cup. Reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ ta ũrĩa tũrathathaũrĩrwo nĩ mũthuri T Gatonye wa Mbũgua Mena, na karibu sana. Kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna kĩmako kĩnene mũno gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa HIV rĩu makoretwo makĩheo ndawa cia ARV, ndawa expired. Kwĩna kĩmako ta gĩkĩ atĩ andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia maũndũ ma HIV no gũkorwo makoretwo makĩheo ndawa expired, na maya nĩ maũndũ macokete kũhithũka. Mũtumia ũmwe nĩ aroiga ũrĩa arendeirio ndawa thiru kana expired cia ARVs no aracicoketie o harĩa aranengeretwo. Acokia ndawa nĩ arĩrĩrwo nĩ ma ndawa ici nĩ expired, no ona gũtariĩ ũguo arerwo atĩ ndawa no ĩhũthĩke mĩeri 3 kuma yerwo nĩ expired. Akiuga aca, ekwenda kũneo ndawa iria itarĩ expired, akĩrwo no ũgĩcokire mũciĩ ũtarĩ na ndawa tondũ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na ndawa ici cia ARVs. Kũratuĩka andũ marenderio ndawa ici expired tondũ kwĩna ũnyihu wa ndawa cia ARVs, no nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkoretwo gũtarĩ na ndawa cia kũigana kuma mweri mũthiru, kana ona gwatuĩka gaka nĩ kaũndũ gakoretwo keho, gathĩna gakoretwo gagĩthiĩ na mbere kuma kabere, gaka nĩ kaũndũ gakirĩirwo, no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa expired. Gũtiũĩkaine wega kana ndawa ici expired no gĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria andũ arĩa makoragwo mena thĩna wa HIV. NASCOP, rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩrũmbũiya maũndũ maya, nĩ maretĩkĩra makoiga nĩ ma kwĩna nyihu wa ndawa, na magacoka makoiga atĩ ti ndawa ciothe, atĩ ndawa imwe nĩcio gũtarĩ, ta ndawa ĩretwo tenofovir kũratuĩka gũtikoretwo kwĩnayo, nĩkĩo andũ maraheo ndawa expired. Haya, ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroiga ũkĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president ũhũthĩre mbeca itanyihĩire kana itakĩrĩte ciringi birioni 4.4. Ici nĩ mbeca cia gwĩka campaign, atĩ ndũgakĩrie ciringi birioni 4.4 cia gwĩka campaign wĩ ũretha gĩtĩ kĩa president. Kwĩna ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC, na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo ĩrĩa ĩronania mbeca iria ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra cia campaign kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ũragĩetha. Nĩ marutĩte mbeca cia itĩ itiganĩte, gĩtĩ kĩa ward, gĩtĩ kĩa MP, gĩtĩ kĩa governor, gĩa senator, women rep, o ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa president. Nĩguo ndoiga. ũraiga gĩtĩ kĩa president, ũyũ ũretha gĩtĩ kĩa president na rero ndabatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 4.4. No maya no maũndũ meragwo oro ũguo, tondũ tayari kwĩna andũ mahũthĩrĩte tayari ona matarĩ marambĩrĩria official campaign, kwĩna andũ mahũthĩrĩte makĩria ma mbeca icio ihinda-inĩ o rĩu. Kenneth Lusaka mena Faruku Kibeti maraiga Uhuru Kenyatta no akoretwo ũkĩhe mwahu wa Linda Mwananchi mbeca, atĩ na Uhuru arahũthĩra Linda Mwananchi gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthogana gũkĩrĩra President William Ruto. Ndeto icio ciothe nĩ iratarĩrio. Aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kuga Uhuru Kenyatta ndabatiĩ gũkorwo e maũndũ-inĩ ma siasa, abatiĩ gũkorwo akĩherera siasa, ona magathiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria makĩmwĩra atĩ nĩ aragĩra gĩtĩo gĩtĩ aikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri. Ndeto icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, kwĩna wagagu mũnene mũno wĩgiĩ mĩbango ya Sabasaba mũthenya wa ũmũthĩ. Borithi maroiga atĩ matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya Sabasaba gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Gaka nĩ kaũndũ karonania kũhota gũgĩkorwo kũgĩa gũkĩgĩa na mbĩtĩka ona kana gũkĩgĩa na nditimũrano, tondũ nĩ kũrĩ ikundi ciĩyumĩrĩtie cikoiga no nginya ikorwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano, no maroiga mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ. Abangi a mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ maroiga nĩ marĩkĩtie kũrĩa notithi kũrĩ rũhonge rwa borithi, na atĩ ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ marenda, marabatara o gũkorwo makĩheo ũgitĩri nĩ borithi. Maroiga atĩ matibatiĩ gũkorwo makĩhoya rũtha rũngĩ, mabatiĩ gũkorwo makĩheo borithi notithi, na makoiga nĩ maneanĩte notithi ya gwĩka mĩrũrũngano, na makoiga mĩrũrũngano yao nĩ ya thayũ, na makoiga no mũhaka moimĩre gũkorwo magĩkũngũĩra mĩaka 36 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Sabasaba ya mbere, o toguo ngugĩte yarĩ ya 1990. Mũnene wa borithi gũkũ Nairobi we nĩ oimĩrĩte akoiga atĩ makoretwo makĩigua ũhoro wa mĩrũrũngano nenda-inĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ moĩ na gũtirĩ notithi mahetwo, na koguo matahetwo notithi matigwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na abithaa kana mũnene ũyũ wa borithi gũkũ Nairobi akĩaria mararĩ hamwe na mũnene wa borithi kũrĩa Kiambu, mena mũnene wa borithi wa Machakos Nĩguo kũrĩ na mararĩ na mũnene wa borithi kũrĩa. Anyway, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũgũkinyia hau, mathaa nĩ mainĩkĩrĩra no mũrĩmi. Na rĩu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro marĩa mekwandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ kuma studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana na karibu sana. Kũrĩa mwena wa World Cup kwĩna maũndũ marathiĩ kana kwĩna mbĩtĩka cirathiĩ na mbere kũrĩa World Cup ĩrathiĩ na mbere, na mũthenya wa ira Belgium nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthaka, kana rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ Belgium nĩ ĩkorirwo ĩgĩthaka na USA kũrĩa ĩmagũthire mbaũ 4-1, na rĩu USA nĩ ĩkorirwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Ririkana hau kabere Mexico nĩ yakorirwo ĩkĩeherio, na o Canada nayo ĩgĩkorwo ĩkĩeherio nĩ timu ya Africa ĩtagwo Morocco, na rĩu gũtirĩ timu ĩ thĩinĩ wa World Cup ya mabũrũri macio mara hold World Cup. Portugal nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Spain mũthenya wa ira mathaa mararĩ ma thaa 4, kũrĩa Spain ĩrakorirwo ĩgĩbunga Portugal mbaũ 1-0. Portugal nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthakĩrwo nĩ mũthaki ngũthi wĩtagwo Cristiano Ronaldo, rĩu nĩ arakorirwo akĩinũka. Na hau kabere England nĩ yakorirwo ĩkĩeheria Mexico thutha wa gũkorwo ĩkĩmĩgũtha mbaũ 3-2, ona thengia wa England gũkorwo ĩkĩheo kandi ndune. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mĩbira ĩrĩgĩrĩirwo gũthakwo, kũrĩa Argentina ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Egypt, nayo Switzerland ĩkorwo ĩgĩthaka na Colombia mathaa ma thaa 5. Argentina ĩgũthaka mathaa ma thaa 1. Ririkana Egypt yumĩte gũkũ mwena wa Africa na tũkamĩendithĩria ũhotani. Na rĩu round of 16 ĩgũkorwo ĩgĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩingĩra round of 8 mbere ya kũingĩra quarter final. Timu iria cingĩrĩte thĩinĩ wa round of 8 already nĩ France ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthaka na Morocco, nayo Spain ĩgakorwo ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthaka na Belgium, nayo Norway ĩkerĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩthaka na England. Ririkana Norway nĩyo ĩhutagĩrio nĩ mũthaki ngũthi wa kĩrabu kĩa Manchester City, nayo England nĩyo ĩgĩkoragwo na athaki arĩa ngũthi arĩa mathakaga thĩinĩ wa ligi ya EPL. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya, o haha gũkũ nĩ gwakũrana, tũkũmenyithagio marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Gatonye wa Mbũgua Mena. We ũtarĩ ũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, o rĩngĩ ngakũria ũkorwo ũkĩoya mweke ũyũ gũkorwo ũgĩ subscribe. Subscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngwendithĩria mũthenya mwega na wĩihũirwo irathimo, we umĩrĩte ũkaingĩra thĩinĩ wa wĩra waku. Reke tũrĩe karĩko, tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha gũkũ nĩ gwakũrana. Asante sana na kwaheri kwa sasa.